na mundu muka mehe Kihenjo ni ta mundu muka pa ni atia tutoi Mwamukeri magongo na mandwairo Jetagwo muthoni wakirumba. Good morning. Yes, nina nije jetagwo Kihenjo original. Good morning. Good morning. Yes, good morning. How are you? Very nice. Yes. Well, well. Very well. Yes. A lot of greens from Dr. Nyang'ao. Letua kana Nyang'ao. Greens. Ajera gaithia. Greens. A lot of greens. Maybe you thought. Is it your? Greetings from Dr. Nyang'ao. How go week of Nyang'ao. Gaithia bwe tu cio mukoragwo nake. Ndake na gekeao. Salimia mguzia na ganga naye. Ndaga Kihenjo kenge kugeithia. Mimi na salamika. No ageithio ne Nyang'ao na dai na uru. Ni twambatania nake wega. Ithie turiega. Kwanyu ni kwega. Gwito ni kwega. Murairie wega. Githogoro kwanyu kuhana atia? Kwagira. Kuria no gwitikira. Uria twerwo. Tworio jump turoria how high. Roga tokoria turoge futi cigana. Koguo kuria githogoro ni turite mugate na tukahinguka maitho. Na tugatia muno horo wa na ngamacokeria ngatho muno ni gwitikira gutia uria turathwo. Kwanyu ni muratia? Gwito ni turatia. Na ngakena kwanja kwanyu ndegwire atiriri. Ndegwire ni muguteithika. Family ciita 10,000 ni iraheo teithio ni wa irio ni mukuheo teithio. Koguo kahinda gaku ga kunora ni ndironaga ni guka gokite. Kurateithio aria matari na irio. Ni to ni ndiratumanirwo kuma Kicagiri. We ni uri? Ni ngareka aria angi matari mateithike. Sawa. Ni wega kwagaga gutake opportunity. Kuria tondu aria angi tondu ni iraheanwo. Ati ugathi nawe hau ukara na unekagire hau. Uhateka aria matarahota kumira ta haha ndoka kumatha na no ndirathi kuhatekana. Koguo Ngai ni atuteithĩtie na gaturika. Riu ona kuruta wira wa riri gutigira ni iragayo na njira yagirire. Ni tondu ukiri ku. Ikire na Ngai. Turarirwo ni minister tutige guthie. Aria me wira kwi mundu roka gubangira guku gutire aria mehetwo wira ucio mena mutuo mwega na aria mararuta irio icio aria mahengecanirwo ni matwareta kibira aya ni angi ani maramena mutaratara mena mutaratara hau cio makire sawa koguo horo cio riu tutigeire thirikari koguo githogoro ithuĩ twĩ mbere thirikari ĩkaneo irio ĩkahe andu ĩkaruta wĩra wayo eke mundu arute wĩra wake andu marori akanua wĩra-inĩ mwane we heana irio weka ate we tukatuceneneke cia kwanyu nĩ waragaya cia irio tutakenetwo okay no ndona tungireo nĩ wakugaya ndona nginya metha cia mani ona ngo nĩ kuga atiriri to ndikire ona cia mani na cia rĩndĩrĩ nĩ wa kiruci rĩ nĩ gweterera mĩciĩ-inĩ nĩ mangĩnjĩra atiriri mangĩnjũria atiriri nĩ mwena ũrĩkũ mũhinyĩrĩrĩku ndĩmere coka ikianda kĩrĩa no ti ni ngũgaya no nginya ndore rĩrĩ gĩkĩ kĩragaywo rĩ nĩkĩ nyambe hũrĩ ikai ũguo njugũrĩa kĩraga kana makĩheo kĩndũ gũrĩa kĩhana no tũtigina problem na thogo no igũtirĩ tũtingiuga kũrĩ andũ ahũtu no gũtingiga erĩ ũguo atatũ no nĩ mekwagĩra na ndagĩũka ndikina problem warauka wega ndakora andũ marĩ sawa hau kambĩ Maria sawa no eka mundu ga kauma na thina getagwo kanju nĩ karĩa rĩrĩ gathimaga iria no na mwatũra iria harĩa kambi heka mundu karĩa gathimaga iria gathimaga kurora kana rĩna maĩ kana kurora kiro okay kurora kiro ndo yaku nĩguo rĩkaumĩrio rĩrĩ othe ogo rĩna mahuti ũguo rĩ gacũthĩria keheria tũmahuti kamba gacunga rĩu rĩgetwarwo kĩanda rĩ iria rĩ sawa nĩ rĩtheru no kamundu gaka getagwo kanju rĩ nĩ karamenya kiri atirĩrĩ ona kũrĩ gatirĩ ng'ombe haiya no nĩ kendage iria kera kena namba andu arĩa angĩ makĩrĩho iria rĩ nako nĩ karĩhagwo tokorwo nĩ gũkĩũnganie kũrĩ arĩmi gekaga atirĩrĩ twarora rĩ harĩa mwarĩkia kũneana iria mwehera rĩ gagacoka na gĩkombe kena gakarani gako ohandũ gĩkombe kaiguria gakarani gako inyuĩ mweherete ithuĩ tweherete rĩu mũroneire ha ithuĩ tũreire gongo twara rũgongo harĩa hagĩcinga gũikia ritho ũguo rĩ harĩa twanjire gũcensĩra twara kahingũra nduramu gataigĩ kombe gagĩkĩra tukua twambe tũgakire rĩu twakonete mbere twambe tũgakire mũrĩe mũri tũkora nĩma rita rĩngĩ nĩgeka ũguo rĩu iria rĩaku tondũ rĩthiaga gũthimwo kũrĩa kũngĩ
ti goritari kurhana uguo riuma ri gagacoka kena andu engi ya mai gathaiya ikombe kia mai gakongera iria ria kamundu ga notorious kapera mwa koguo rita cia kwirio ko ri no iria ria kure kwe ndirathi reke gwatuika tiria gari na mai rigateo no igua ri ora na kiro no iria na nduremenya kahe mundu tahitie kuo ni mai karongereire twamenya ri umutuga ni gukarokera ngori andu maihurite hau twamera we kanju ndukuiya ringi we tukwiroreire ndakiurio idea etone karegire nawe gutiri undu utamenyaga gutakiro itamenyaga ndurie even the government the county government obere wanyita kamuici ndaya kamuici ndakanyitire wakere worio urenda atia ndrenda atia na kamuici gaka como se ni utonga o ngire deputy president niguo kwiraga worio yes waiga atia ndoria tiriri kamundu gaka ri nie nguhuthira githomo kiria kiagirire woga mokorage ne kare okay kutu ni mundu o kwenda borithi no reke twambe atiriri tuthie na exhibit yes wenayo exhibit Aje botire kuatreri kamondo gaka ri iria ri nigekirite mai undu wa mbere ni mwakona habisa ni twakona gagikira kana mucene kabisa tutirowete no thino kwamba gukira tutirowete kabisa hare ni ndauga atreri exhibit kuma riri iria riri riothe ri rena mai nirethimwo na macini ni gukire macini ndinayo ni ya mai ni guthima iria komenya kana rena mai tondu kari ithimo no ndetia kibiriti ndetia kibiriti ri ungia mugi wa kibiriti otofokie iria-ini rina mai ucoke uhure gitia kanaga unginyita kamugi ga kibiriti uheruki iria-ini retare mai nigigwakana haya iria retare retwekure kibiriti nigigwakana rina mai gitigwakana nani ucio ndanyita kibiriti ndwathie turia twene turia tungaharukia niwe gwithambite moko tuika ni gwithambite tari turia twene gatobokia gikaraga kuhura gatobokia gikaraga kuhura ndamero iwega muno na muko mukioya mbica niguo tukimutwara borithi ri mutikweha mundu igire wakinyira iria ya kamundu gaka gikaraga haya ndakinya raka mundu kariku gatoka raka kuigite waikia ndamuto wa kibiriti ndaikire ini riako ngithie kuringo guo ri ala hakiri ciaku itiga guteithia kamundu kaima hau gatheti gokire nyonire kigatheti haha Thogono Express wathi oya ati ndakiwa riu iria ikombe ithaturi wana mukiru na muthikiriria ri amenyera bururi uikarite ri nike kina bata na iria ri na mai no cai muthikiriria na kamwana gaka ni hindi kare yaka ndauga hande hambere gitwega muno ni mwaigwa inyue ndigakuona guku aya ogo ni ukiritie miaka 58 geria guka bunge nigukuonia horo speaker wa bunge ri kuga ate mubunge wothe ukiritie miaka 58 ndakageria kuranga bunge koguo maoni mandu akangi mamatigo kinya now stroke 3 cap 42 matarwori aria mararadi bunge omuthe tondu ni umuthe ni andikitwo wega na rime ko me busy riu speaker muthu ni atara ona wega no aria batagukinya kangema atondo sauthi tuthiete tuthiete ataitaga muno katarania gutire ibasha gutire atara wega speaker ni arikia kuona stroke 9 cap 46 auga bunge aradi andu maingi muno ni abunge anana majority ni ndekuo agikate
miaka ne ya Ngai no thina thutha tiragitimbuge-ini thina thutha hakorio wega muno na hathu handikitwo wega muno hurithwo mbica uguo bwana makoha githomo kiracokwo ri ona ni ndiui makoha gucokia Ketombe twigitire ndakiuga riu reke tombe twigitire gitire handu kirathie ndakiuga reke tombe twigitire githomo giikarite handu hariku na mitwere handu hariku mitwere handu hau tainge hara gatagati tia haya hana kirahe no tumetie haya matiangi kwira andu ara maraheana iheo cia COVID-19 irio mahane matumetie agacoka stroke 9 stroke 18 cap 92 harigata kabisa karia gavana kahiga ekirite sanitizing ri agire kegega atire ara bisarare na goro gukira sanitizer no matiangi na uga atiriri kagiari kegega na akoro gatari na goro gukira sanitizer uhoro no mujaha egothio kegega uhoro nguthike mahoro tena mujaha ino gatheti ino uhoro na kamundu gaka kana mask gaka kana ndeka gatheti na gloves ni aramenyerera wega muno reke tuthi na mbere na kwimenyerera reke twimenyerera hati undu ngitugwika ai buga kai ni ana ai ne mheshimiwa Njung'wa areka tukire cu andui tukira andu momagira thiini ungithoma stroke 91 cap 60 kuri andu momeire thiini mheshimiwa Njung'wa kibe hau ni arathi akigira ki kotoi andu kotoi okay speaker mwenyewe ri ko ile ndarareria nja ndarahe no horoja eja tura rende ya thuri agete akoindira atiga gate samidoh teto hetu twanyu nao na tuire tutwa mwana ri tutwa mwana na irio na irio tutotari ndio mundu agikora gutiri handu atarutagio kubaciana mutumia muthuri aciari very mannerless people na matitoboraga samidoh haha ni endete mutumia wake irio twendete mburi sese ya guthikiriria ndiake tangithie these ni ingi sese ni acihurite guku Kenya ri Mwana yake rais kimwe okithiti haha kabanga yo ngirathimo mwe witu murathima nikiekete iro haha evaigua bebe top etu ari no Friday te akirusha raita bebe top akirushi haha uguo mitambo-ini te ni bebe top ni mwana ore kuigirirwo handu iguru ciana cie mucie gutire mwana we studio thaici mitambo-ini ukayu muthikiririe radio tare kameme nduhingo radio yaku igwe radio ikoragwo kuo igwe nginya murimo radio cia murimo ni andu agikoro Kihenjo ri gwakurire ri mundu akurire nderere anake marute wira kare gathaiya marute wira mundu akaharaganira studio ngira studio na mukwanyu kure irio cia mwana Johana ndathie ukena ku uri ati moine na arate ni oine na aini zakare wadaro na iskimu ati ni wa kirathi kiu ne gukua arakua ne gukura ndari igane tao wa muheja na nigui na nigui ihuririe mucene na mundu muka mehe Kihenjo ni ta mundu muka pa ni ati atutoi ndio ndio kwanja ndarathama gutiega gogo twakirwo muti utari matunda na matunda guo nduikagirio mahiga ni ihe sande akaigwa evangelist wangu akihunjia wangu ongemuona kwanje ku
Ngai wakwa. Ngia kuga haha ati njĩtagwo evangelist ruso wa wangunjiri ahonokithĩtie igana nĩ andũ agĩkorwo nĩ ũru mũno na ndangĩ hĩndĩ ĩyo ndarahoria redio na hĩndĩ ĩyo ndarahoria redio hĩndĩ ĩyo arauga ũguo araria anĩrĩirie biũ arauma anĩrĩirie biũ igue makĩgeithia Irene Montete matithi mamũhe wĩra ikarage kũu matinda makĩgeithia Irene Montete Irene nĩ mũmathai magĩte Gĩkũyũ mangĩgeithia mũndũ ũranyita ũrĩa arerwo matũre no kabi gũkũ mũndethe nĩ mbarĩ ciao ahinyĩtie agatigia mathai ma ngwaci mwega mũcina wa kiumist minrota ithe tũnyuaga marũĩ niĩ na tũtũirio na marũĩ tũrĩ twageithio tambũrũkĩtie hau mũcina wa kiumist mwĩndĩ wa exhauster ũcio nĩ wĩra mwĩndĩ wa exhauster rĩ tinda mũkiuga atĩ mwĩndĩ wa exhauster naĩkorwo nĩ irio arugaga mũkĩmũtũrie mũmũgeithagia haha no mwega rĩu tinde mũkiuga mũhĩndĩ ko tangĩra maũndũ merĩ kũruga na kũhĩha rĩ nĩkĩ kĩna bata ũcoke tuge ũhoro wa mũhĩndĩ haha twagweta Njũgũna wa Gĩceha magweta ningĩ wa Dr. Manyari atĩ nĩ arathĩtwo ũkĩmũratha arathĩtwo nĩ agoka ini ũkĩmũratha tũkarumwo andũ agĩkora magakũiguĩra gĩkoro magagwetherera mahĩtia wahĩnja nĩ ũru wanora nĩ ũru wagĩa cĩpu nĩ ũru wakũra nĩ ũru na wakua no ũrarumwo wanyiha no ũrarumwo atĩ wĩkaga ta mwana na nĩkĩo wĩ mũnini andũ arĩa oraga kwanja agĩthikwo mũkingo ũcio oraga naye ona akĩhurũka atigoraga naye na muoyo nĩ wa Ngai Thomero nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.